nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä nä SMS ya nyudrara haha nä nyingä må no especially å cio wa gå thuguma thakame nä ndona andå nyingä nä maåria ciåria nyingä må no kauga ona nä ngoretwo ngeremwo nä gå thuguma ndathuguma tå nini and very painful acoka kau å yå ngä na keuga kukojoa makojo inanuka alafu inaka strong tea, what could be the problem? Na keo ngä akauga good morning, I'm very shocked because my husband has been having the same problem for the last 1 week. Could it be an outbreak? Anakojoa akikojoa nasikia akishaya niguandikite nasikia akishaya na venye nimeangalia nimeona pia kuna damu. Ni andå acio othe nä mekånindi kuonwo so he maå ndå mwä rä å yå twä kaga na maå ndå marä a å tagä nä kå menya we nä å reka. Number one nä kå huhia, the other one nä ngoro yaku ä kä hå ra å gä thi kä oro kä nene no å gä thuguma amang'atha. Those are normal physiological body, functions atä mwä rä no wä ke. Å ngä gathiä gå thuguma å igue hä na ndaigua ndathuguma rä, then there is a problem. So itumiria kamunyero yes ukaigua kamwithwa yes urethritis. So itumiria ingituma andu aya makona thina uyu na andu aya othe with no exemption magirwo ni kwanjia guthie thibitari tene kugura ke ucio era muthuri we ume onagirwo ni gukinya tene to heno gwati tondu one mathugumo especially kara ya moneriria twita clear amber ugikajia kuona mathugumo ni matuika yellow ne wata ko yes dehydration especially maria marucine ma mbere na no tuko tugiciria horo wa ini rege kona thina. Number 2 ndwa Jordis kana ni wa Jordis mwiri ni urare mo ne ko process bilirubin now the other thing ni angikorwo ringi mathugumo mamaja gutuika tutasai no marauga turungi kana brown kana kindu kingi ntomba gwiciria kabina thakame he handu he na thakame iraitika no menye thakame no ri otocio kuritie mbere ri either ni microscopic hematuria ira tuga we drona no wathi thibitari lab ya rora ni rona thakame ri more than 5 red blood cells ri kana ni mathugumo marone kana mena thakame ri mathugumo mau ni magiro ni gukorwo magicekwo niki tungikona thakame mathugumo-ini hari kindu twitaga differential diagnosis he mirimu iria twanginya tutwirie na no nginya twanse neno teno ndagitari ekugaga wa mbere infection mundu ucio ni ari na bacteria ingirite mathugumo-ini ni ari na korwo ringi ni UTI iria urinary tract infection tu yaingira na tu yarume matiagirwo ni kugia na infections icio ta atumia ni ndu wa mwiri uria tumbitwo kuonana kimwiri no itume ringi guturwo kuu na maundu ta iria twitaga STI. Mundu no akorwo ringi na kidney stone irahetuka kumo higo-ini iharurukite na ngikorwo ihwe miswo enina mieri 3 itari ya intervenwo higo yo ne veraga na higo imwe no ifire na ethire ndanona hoya mundu agire na ihiga rigithie rikihinga higo ikigia na hydronephrosis iria imbaga ukaigua ati ni anene hato mathugumo mahingiririo yani na mieri 3 ri ajigia gukua ukithie kumuseka urakora higo yo ni trophic and la function haya mundu no ucoke uthie mukore ringi akorwo ena cancer na icio nicio twitigagira no menye cancer icio no cianjie higo no cianjie kamuberethi karia getagwo ureter no ikorwo ithungi no ikorwo imuthiori okorwo ni muthuri na no ikorwo nginya ureter anywhere no ikorwo handu hothe mundu no akorwo ringi na murimu hematological disorder ringi akorwo ena murimu ta ITP mwiri wake ni urahura platelets kana ringi na murimu cancer of some kind ya thakame igatuma thakame yake itweke thakame yake yatweka ri mundu ucio nakogwa high risk kuona ki thakame mathugumo-ini andu ayo othe matwarwo thibitari na thibitari ri andu othe mekuingira no nginya macekwo kindu gitagwo mathugumo ikagwa na mathugumo to mathugumo mau wona mathugumo mau mewira muingi muno he ni tuonaga indo nyingi muno weka urinalysis iyo no nginya macekwo thakame kana hagina thina wa thakame mundu rume kwanja ndakaume thibitari wataceketwo prostate PSA prostate specific antigen onaguo ena muthuyori ena akona thakame raumira na ukumbere kaingi ndariri ya cancer nyingi cia muthiori tire ndari no wahota kuona thakame mathugumo-ini na no wahota kuona nyingi athie ejaculate sperm ciake kana mbegu ciake ikauma na thakame na ringi so ni agirwo ni gucekwo kuona no mabati kurora kana kuona tondu ukionera ku
Mbegu na thakame. Mbegu ndutindanagira nacio angikorwo ndarauga ciina thina icio ndutindanagira unless hena thina wa kuremwo ni kugia ciana ona nginjire nacio thakame-ini ri nditindanagirira wambaga kurora indo ingi iria ingituma agie na ki tari yo cancer yo. The other thing no nginya echo KUB ultrasound ni kuga higo irorwo na ultrasound acoke acekwo thungi acoke acekwo prostate no angikorwo ni mundu high risk rĩngĩ nĩ mũndũ wa mĩaka makĩria 40 nĩ mũndũ ũnyuaga thigara nĩ mũndũ high risk angĩkorwo rĩngĩ na gathĩna rĩ handũ ha KUB no ĩkorwo screening test no ĩkorwo nyamũ ĩtagwo CT urogram CAT scan nĩyo nĩ kũrora mũno ĩkuonie njĩra tene twekaga AVP no rĩu itiĩkagwo rĩu nĩ CT urogram tondũ advance nĩ technology nĩ yathire mũndũ ũcio no nginya acekwo higo itikae gũkorwo nĩ igĩte thĩna mũndũ ũcio no nginya ari ona urologist na urologist ni digitari ro thomeire horo mathugumo mau na ti mathugumo tu ni kwanjia ni especially ni kwanjia higo kuharuruka although urologist ni surgeon nephrologist ni medical doctor wa njireo so we need ko mundu ucio akio na riu uru ria we hore no igwa mundu mutumia ucio iga muthuru wakwa toire uguo Over for the last 2 weeks ati araigua gicaya riu no ko ni muthuri ungithie thibitari na ndagatuiwe tora hota kurega guthie ainuke na katheta no korwo athire mbere ri ni mundu ungiathire athondekwo na thina wiki atia tondu gucaya guku ni kuratuma remwo ni kuonoria kuruta mathugumo wega by the time jiraterere he gucaya na gukihera very good ni hari utiganu wa uko ne mere ata uko ne mere tondu ugicaya ri itukija hinya araigua ruo kandara hota kuonoria ni kio arakihera ata ukorwo agicaya ni maundu matatu ata ukorwo agicaya tondu ena infection dysuria ata ukorwo agicaya tondu ndaronoria ungiaga guthuguma mathugumo wega ri mundu ucio ni akona ruo muno tondu ungi ni distendete especially iria twita acute retention of urine aya gukorwo mathugumo maya make to ni agire guthondekwo ri urethra yake kamutherebi gake ri ni gathire gakihingika gakundera ri nona muberethi wa mai five uria tuhingaga oingie mathugumo hanene munyerere ukanyiha ni ukona kindu twita backflow pressure pressure ira ratigwo muberethi ni niguo mahote guthie iyo hari ithu iruo take riu mundu uyu ri ehota gukorwo ni kathina kanini ni ndanona andu mundu ringi anjirie gathina kau oguo agithanga gatwarume rimwe ni tuonaga time tutagikorwo ni maundu agathia gakorwo riu thina uria nyingi ona ndangigerio gakathita njira-ini ya uciari no athire aturwo haha rugongo thi wa mukonyo ekirwo kindu twita suprapubic catheter ya beke ndure-inage ini maundu matuga complicated na andu itho matige guthahiriria ruwa turwo gacoka kuhonera ku uthia urologist ni eguthia kirore ringi ahota guthia nyamu twitaga retrograde arore uri amerute na thiini arore niki kana thie na scope ega indo twitaga cystoscopy arore one niki kiu kirahingiriria na ku ni gathina kanini tari wa andu ahota kuonana kimwiri kweli ndangihota kaingi ri ahotirwo tene thina wothe wanoka haha either ni infection iyo ya ruo either ni guturwo ni mbegu either ni kuremwo ni guthuguma na maundu maria magiri kaingi guthaga kindu tugia kona ke tondu kwanja ri taru ha he mundu ndono retwo Richie Black aroria guturwo ni ngengere I'm thinking testis yes na no horocio nugo mwe ha muno good morning Jenga my name is Kim my left testis is enlarged na dahutia ngaigua na karuo na kyo yoge araterera kuma moro arauga he ni damaka tondu nie masi to gegere yakwa ya mwena wa right ina kawibo na dahutia ona ngikira boxer ngaigua ruo riu ri guku kengele ni ati horo wangu na koko uri kwagirwo ni kororwo na ugwati na number 1 turore indo iria emergencies urological emergencies iria ingioka hau ngengere-ini kindu kia mbere ugikaigua especially ciana cianjia kuga ni cia turo mwana karuo goko ri mwega thina ucio ri ni twitigagira ndakage na torsion ngengere ici no icuritio mukiha-ini mukiha uria spermatic cord uria wi na nerves wina ureter na wina artery iria iratwara ndeto haria ingithie hot twist hanini ri ni itaga
negi ingĩkĩgĩa na gĩkundo ingĩgĩa na nĩ ta gĩkundo ũguo tondũ no igua ya twist tarĩ kwĩnyonga kana kĩana na for some no unknown reason nĩ ciĩkaga ũguo na ene twist rĩ ruo rũu rwanjia ũguo rĩ mwana ũyũ arege gũtwarwo thibitarĩ kana mũndũ ũcio age gũthiĩ thibitarĩ within 6 hours ĩyo nĩ yakua nĩ gũkua ekuaga karũgano gaka gathirĩra hau kau geo gathirĩra hau no agĩtũre 6 hours iyo nĩ 6 hours ĩngĩita the torsion no nĩ ĩrĩa ĩitĩte kana ciere nĩ igũkua gũkua ĩyo ĩitĩte nyamũ icio iharũrũkaga o mũndũ na mũrigo wake so athiĩ na ĩyo rĩ no ĩkue no mũndũ ũcio no atũre sawa so nĩ wega mũno mũndũ agĩa na acute onset nyamũ ĩyo ĩthiĩ ĩrorwo number 1 ona rĩrĩa wĩigua mũndũ aikara gaturwo gacoka rĩmwe nĩ twĩraga andũ thiĩ rĩrĩa ũraturwo tondũ rĩrĩa ũraturwo rĩ no ĩkwe ĩrorwo kana nĩ ũragĩa kĩndũ gĩtagwo intermittent testicular torsion nĩ thiĩ ĩgĩkaga atĩa na yothe ĩrageria gwĩ twist rĩ nĩ ĩrĩ twist yo rĩmwe hinge number 2 nĩ twĩtigagĩra kaũimbo na especially andũ matanjĩtie gũkinya mĩaka 30 tondũ testicular cancer nĩ hau niho ĩkoragwo ĩkomereirie in the 30s biro kuma mwana mũnini nginya 30s rĩ area ĩyo nĩ twĩtigagĩra so mũndũ wothe ũraturwo na itiagĩrĩirwo nĩ gũtura by the way ona iria ciugaga blue balls na kĩ icio tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩciĩciria so mũndũ agĩrĩirwo nĩ athiĩ thibitarĩ no nginya woe sexual history yake tondũ no akorwo rĩngĩ nĩ agĩte mũrimũ wa kuonana kĩmwĩrĩ ũkaingĩra ha acoke mũndũ ũyũ acekwo mathugumo na mũndũ ona kana karũkenge kanini na kĩ no ahũrwo ultrasound kĩrĩa ikaga rĩ ĩgũtwĩra nĩ kĩ ekũhũrwo hau kana kũhũrwo kuma ekũhũrwo mũhuko kaingĩ tũrora mũhuko no kageria kwambatio hau harĩa tũmĩberethi tũu tumĩte tondũ no agĩkorwo rĩngĩ ena infection no akorwo rĩngĩ na nyamũ twĩtaga spermatocele na spermatocele nĩ ta nĩ kamũhuko gakoragwo rĩngĩ nĩ sperm irikire hanini mwĩrĩ wa woha no akorwo rĩngĩ ena kĩndũ infection testicular otitis no akorwo rĩngĩ ena hydrocele na hydrocele rĩ nĩ ta maĩ mokĩte hau mbegũ-inĩ ĩyo hydro yes na ĩyo kaingĩ ona ndĩrĩ ruo so nĩ wega mũndũ ngengere to nĩguo maragĩciĩta ũmũthĩ rĩ ngengere ingĩrehe thĩna rĩ athiĩ thibitarĩ na ndageterere tondũ one thing hangĩgĩa ũndũ kũ affect mbegũ ici ithire te ũraigua tukiuga rwa torsion ĩyo ũcio no athira ĩyo ndĩrĩ ũndũ ingĩ after 6 hours ĩyo nĩ athira na so nĩ wega ona mũndũ wĩna kana kanini agaikara gĩgacekaga ikara nĩ mũgĩcekanaga agĩcekaga kana aterere ndagĩtarĩ tondũ nĩ njenga ena ciũria kĩrita haha health seeking behavior andũ acio othe nĩ andũ arwaru acio njenga arathoma na ndũbatiĩ gũthiĩte na matirathoma mathiĩte thibitarĩ mũndũ agathuguma thakame agaciumia igĩrĩ ũngĩ nake arauga my boyfriend nĩ ahenũkagwo nĩ testis na ikaimbĩrĩra na agakorwo na ruo no igua nĩ andũ nĩ kaũndũ karathiĩ na mbere andũ aitũ mararemwo nĩkĩ gũthiĩ rĩu rĩ mũndũ aratwĩrorera na nĩ wega nĩ mendete kĩmũrĩ no nĩ wakora mũndũ ũcio rĩ arwara harĩ no kĩũra nyandĩkĩra haha kanjĩra atĩrĩrĩ njenga we nake rĩ atĩ mũthuri we rĩ atũraga acayaga athiĩ bata ndamenyaga aracaya kana nĩ bata mũnene ka mũnini no atĩ amũria rĩ akaruta mbara arũme na wangane angĩ nake mũthuri akarũa gũtigara nani kiũndũ gĩkĩ andũ health seeking behavior kiumia na kĩngĩ na mweri andũ matirathiĩ kuona ndagĩtarĩ health seeking behavior nĩ ĩgĩtwo studies nyingĩ mũno na ũhoro to twaragĩrĩria haha nĩ nyonaga ũgĩcenjia mũno ũrĩa andũ aitũ na njokerie ngatho andũ a Mũrang'a tondũ nĩ ndĩmonaga mũno magĩũka gũtũcaria kũrĩa mathibitarĩ-inĩ health seeking behavior ya andũ ũrĩa nduĩrĩtie ngona maroraga how the outcomes of their neighbors, their friends na family members na mũthuri nĩ influenceaga mũno health seeking behavior nginya ya ciana ciake na mũtumia tondũ wona wahe andũ ũhoro kana hihi ũmathondekere mũndũ orarĩ na thĩna ta ũcio wa gũthuguma thakame ahone neighbors nĩ mambagia gũka tondũ ũyũ atuĩkaga ta ambassador na ũrĩa nyonete kahinda gato tũkoretwo na inyuĩ gũkũ gwa Kĩmũrĩ nĩ atĩ twarĩkia kũmũthomithia haha ngĩkinya kũrĩa thibitarĩ ngoraga njetereirwo nĩ andũ hakuhĩ igana ũguo nĩ kũmaanisha andũ aya maroria ciũria ici for some reason or the other nĩ matendaga kũrũmĩrĩra health care provider ũrĩa ũroneka ta aramenya thĩna wao hihi makorwo matitaũkĩirwo twamatarĩria haha TV-inĩ ona angĩ nĩ makorwo mathiĩte facility kana B
na mundu atwarathia nginya riria akahona koguo ni urona mundu ima facility B akauga ni aheo rutha ngamuona okite Maragwa no kahau twarora tukona thino nduma munene muno probably ringi ni hoima na kaundu kanini gatekwerewekaga athondekwa kahona misdiagnosis atukorwo hihi ndanahota uguo twerwa ate kurora mathugumo reke ni athie no kora ringi kira gikumurwaritie ri gitinoneka no riu currently taru kuria gwitu Murang'a ndiracokeria ngatho His Excellency Governor witu ri specialist ta ithuĩ makoragwo outpatient instead ya gweterera arwaru kuria inpatient monwo ni clinical officer na nurse decide kana meguka tukoragwo kuria abo mathibitari-ini twipati ya triage tatwire outpatient ni ndui na inpatient no kora ndu matira outpatient niguo uthio wa thibitari na ni hanaga ta kuguru kumwe kwa in the community na gukunge gwe thibitari thiini tondu hau ni ho mundu wothe gukinya uga triage ni daikira thibitari ha daikara ha ndiroyo thakame ndirarorwo tumaundu-ini tu akoru ni ta kuria tukoragwo Maragwa murwaru ni angenda kunyona tutiri kwaga kumwira ati ukabuku uke muthenya muna ono muthi enda guka tuthia tugacemania enda guka rucio ona mahurira thimu tondu mahuragira muno thimu ni nyonaga thimu hakuhi igano muthenya andu acio ndimeraga okay immediately tondu maragia maundu ta macio wona njenga akirwo mahuragira thimu kunjira hindi murwaru muno ndathuguma thakame hindi muibu hana ndihanona mundu ucio ndungimwira eterere kindu kimwe turageria ku reduce ni gap ire existaga ya mundu highly skilled health care provider nigetha tweherie misdiagnosis na murwaru na kweheria element ya kuga murwaru one murwaru atia no kire muthenya muna murwaru agene guka no ni ndagitari uria munene tondu riu aiko murwaru arari facility na facility irari level 5 kana level 4 angicokoke kuria ndagire ni kwa BS square 1 already ni muthondeke kundu kungi nena mokaga mena bisha ena maundu maingi muno ekitwo no ndari arahona ndabati gucokerwo bicha ringi ona to bisha murwaru uronetwo thibitari nene angikorora ka kundu ta kuma Maragwa agie ni kuonwo ni ndagitari munene uguo niguo ndirageria kuga aikware tondu already mundu uyu ni agerete process yothe ni athiete dispensary ni athiete thibitari icio nene no he undu bado utari ureka atia ndari aigue muhonu hena undu andu marona mundu ndaragira koguo ka kuria gwitu ithuĩ ni ithuĩ tumuonaga direct Njenga turageithio haha ni muthoni atwira good morning nice program na kauga geithia Njenga na marigitari akauga kindly discuss condition itagwo adenomyosis and endometriosis na kuiga atiriri Njenga ati atumia ingiri mena thina uyu ati guti na self awareness wakora ati anga kahinda kanene kena ruo yari kinya guthinjwo anga ndagitari maundu ma tondu muri kuria matura-ini ri urakora ati atumia ni turona na thina wa kuona kahinda aturaga nako kanene symptoms ni iriko thina ni uriko is it cancerous no nyitithanie na giki hai mimi niko na shida ya periods nikimeza pills zina come nikistop ku take pills period sikora ucio no akorwo na amenorrhea uguo ni wagi wa periods ni undu ringi wa hormonal issues imbalance tondu pills kiraire kana go stimulate hormonal system yake ni kwarona cycle yake gicoka kagea na periods adenomyosis mundu uyu akoragwo na thina tondu endometrium kana lining ya uterus yake ya uterus igatonya thiini wa myometrium ucio ni makona ruo ruingi muno hindi ya kuona kahinda na kahinda kao no kage kuma na njira yagiriire rimwe ni kugena spotting ringi akoga ni ona blood clot no magakome na ruo ruingi muno nayo endometriosis ni gukorwo endometrium ino kana lining ya uterus ni rakurira outside the normal uterine cavity kuria yagiriire no ikorwo yo ovaries-ini ni ukagekage ha mukonyo-ini no ikorwo igithuri taria tura discussaga sometimes back yakorwo na pulmonary endometriosis yani no ikurire handu hothe is it cancerous asha ni cells ni cells icio cia endometrium sikaga gukurira haria hagiriire outside the normal
lining ya uterine cavity Sifati ukorwa ha ero ne uterus ciage no ko inyongo thiini ya mwana na nicio cicendagwo out ta icio twagweta menstrual period cyclic no riu handu haikurire hau igakorwo inanja na ni contributaga uhoro ucio wa guturwo muno dysmenorrhea na ni contributaga uhoro wa infertility andu acio makona thina ucio ni magaga ciana koguo ni agende guka thibitari ni tuli madagitari maitu obstetrician gynecologist mamurore mamu evaluate ahurwo mbica high resolution ultrasound scan okona gukwendeka pelvic CT MRI nigetha kumenyeke niki kirathie na mbere tondu kesi icio ni ciongererekete muno ukate abutumia karikomendwo kurutwo nyongo ena case teno ni undu wa ndariri uguo ndagitari uga so uguo ndagitari uga andu amenda kuona gynecologist ucio ndagitari uria githomeire maundu ma atumia na so angithie ndariri ici korwo ciena ni iramugia muno mino mundu ena ruo muno mundu uyu angiko ndariri ciake ni severe ri then ndagitari ahota na ko ni mundu ringi urikitie maciaro gito ringi ndugukenda guthie mundu munini utarikitie maciaro twakitha kana nyungu yo ndakagire undu ngakagia ciana ri ndagitari ni athiaga akarora all the risk factor akamwerethera to nigwa thina ucio ti thina twaguka mweri wankaingi ni kwa maheo hormonal therapy no kona still matireka ate matira improve so gukuringana uria gynecologist yetha na tugicokeria jaga ni gwenda riri I think andu aitu ona tukimaragiria ri ni tukwenda tumathatha ure thibitari niki the reason wata kuigua ringi tweka show haha uigue murwaru ukorwo na gathina ringi kanini kangithondekekera even dispensary no to them moi ati no nginyone specialist muna so gathina gaka gatura one so I think kiria tukwenda kumathathaura ni atiri ti mathina mothe ati no nginya uthie ugacaragie specialist uro thomeire na kuria wikite atia thibitari ni iririri kiingiriro kiria twaingira ri ni uguthi wone even a clinician kana primary care doctor aguthondeke no ni thina wa mahindi kana wa mathugumo toguo twako twaria no to nginya uthie ki tondu tutikwenda nyingi kwanjia ku overload system no system cio rigitani ko hiana tucita bottleneck ni ati mwaingira cuba haha thiri kuma ni hekugia na jamu so turenda mwaingira haha ri mathina maria maingi maninirwo haha specialist tumanyihirie traffic ire rafuro kuria tondu thio gakora ringi specialist ena andu ringi ta 60 no mundu andu ta 30 ri matigereire kuria thirikari setete ikwiro cia kunyita na nikiona ringi wahota gutuma mundu atari kuria gwitu umutumeke athie kihara atumwo Kiambu atumwo Kenyatta to ni ara screen the level of a specialty they are need I think the kaundu kega it's meretherwo tu mone to how health seeking behavior ati datu muhana riu vati kuona ndagitari muno ona gwikora mundu ati na homa uma gwake athie Kenyatta wenda thia guko ni tondu ndari no menyo wa thibitari nikina na irongo kana marungo maria mundu agirwo no korwo agithie tiga magego one magego ni yatura one dentist ugathie na oral health technician ni gatho nyingi muno heci urigire tugucokereria one ni kiuria kimwendeda kunyitithania kuma kuri andu eri umwaka uga muthuri wa murata wake ena meningitis na meningitis akoria meningitis irehagwo niki akauga riu AICU na kioga akauga atiri hanjenga my brother arwarire meningitis na atoire na catheter sai ikitolewa mkojo haitoki nitukurania haha naho hathiaga atia gatho nyingi muno ni guthina mbe na guikarania na ithwe igire inyanya ni namba itu ya SMS dina mbere na ugututumira ngirora ni thaa 4 na dakika 29 kuringana na mathaa ma Afrika ya irathiro katoikaria